no twerwo atiriri thiine wa muridani ucio ri thiine wa ruo ruu ri I am with you. And today through prayer, and today I'm feeling so emotional. I don't know why. Akireo. May God deliver his people. May God deliver his people. Oshorona temo tiganirie. Gayero mohonokia omothi. We okinyete hando hakuona magai ni adigire. Magai ni atiganire nani. Magai ni ariganeirwo. Ndoka gukuririkania tondu niguo aranjira ngwire. Wewe gitanda-ini kiu gia thibitari, we ororitie mwana, we ororitie muthuri, we ororitie mutumia, we biashara yaku ithi, Ngai ndariganeirwo niwe. That is what he wants you to remember today. Riganirwo ni maundu maria mangi o mothe. Riganirwo ni urahingire biashara. Riganirwo ni ura kihiko ni kirathirire. Riganirwo ni ufutitwo wira. Riganirwo muturire waku ithi, nduri na gia kuria. Riganirwo mau mothe, no he kaundu kamwe ngwenda uririkane ati Ngai uyu ndagutigite. Ni tondu uguo niguo aranjira nguririkanie, this God has not left. Hajatoka, hajaondoka. Andu no magutige, no Ngai ucio ndarera gutiga. Andu no magutiganirie, no Ngai ucio aranjira nguririkanie. Remind my people that mimi sijawaacha. Ririkania bururi wa Kenya ndimatigite. Ndaugite tutigukorwo tugithinika. No ni aratwira atiri kuhitukira guthinika kuu ri. He is with us. Ndari aratutiga. Ni tondu ndari hindi ona emwe agetikira gutiga mundu wake. Today I just want us to forget everything else, but remember one thing, that God has not left. That God has not left. Undu mwega no ndubatie gukuhe thayo umuthe ni kuririkana ati Jehova ucio mutheri wa Israeli, ucio mutheri wa Israeli, he has not left. Hajawai kukuacha. Thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai. If you're somewhere you can tell God something, mwire undu uyu ni uratumite ndicirie ni undigite. Undu uyu ni uratumite ndicirie ni wariganeirwo ni nie. Undu uyu ni utumite ndicirie ni wariganeirwo ni ciana ciakwa. Undu uyu ni watumire ndicirie ni watiganire nani. No ndoka gukuririkania, Ngai ucio aranjira ngwire atiriri, gia na hinya omererie ngoro. Uihuritwo ni Roho Mutheru wa Ngai kumenya ati Ngai ndagutigite, ona ndari areciria gugutiga, ona ti mubango wake gugutiga, ona ti reciria reke gugutiga. And I could try him today by telling him, do something about this situation. Do something about this thing. Do something about this. Do something about my children. Do something. And he will do something. Trust me, you. Like I